Munini wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga Peter Ndambiri augite cukuru ici cia bundi ni ciheaga andu ethĩ mĩeke mĩingĩ ya guthoma na kwĩmathĩra ũgĩ wa kwĩyandĩka mawĩra. Oho ni augite imwe cia cukuru ici ni ciambĩtie kwamũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya computer hamwe na ingĩ ya ũkinyanĩria. At this point, referring the principal of Moshiwarata and the other principals to the respective MCAs to make sure that the money need for the particular polytechnics is addressed through them, because they are the ones who pass the budget. Once they pass the budget, it becomes our responsibility. Umuthi tugukite Moshiwarata Polytechnic ni undu wa kunyitanira na kioneki kia Her Excellency the Governor Madam Anne Waiguru ati ni arenda gukiria institution ciothe cia polytechnics, tugacoka tukanyitanira na partners of care arata itu muno aria maturehere computer 10 thiini wa polytechnic ino nigetha tuthomithie ciana citu cia Mwea, particularly cia Ngurubani town na icagire ituthiururukiirie aba uboro wa ICT. Andu ethĩ ni mataritwo kwiyandĩkithia na cukuru ici makiria riu thirikari iyo irerutira gucibacĩrĩra na ũtaaramu wa kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Kamuri.